Asante sana, hivyo ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Yes, atithitheru we niwe uceragira ona aria ngoro ciao ihinyiririkite, o acio mathiite na mbere matete mwihoko, o acio maraigua titheru ni atiganirie na thi tetari hamwe nao, ona aria matiraga maitho mao na iguru magagweterera na makona totari kuo. We niwe mumekeri wa hinya. Ciugo cia Rose Muhando hwaini wa umuthi ithaini ria thaa inya tigaritie ndagika 19 muthenya wa muthenya wa Thursday. Ni kuri andu amwe makikorwo na arrangement ikorwo cienjaga muno ati ni gukiona taru kuma Thursday. Yes, muthuri ucio ndainukaga ainukaga kungi agacoka riu madi half week. Yes, riu kuma umuthi aumire gwake umuthi rucini, riu kuma umuthi riu athie the other home. Yes, yeah. And you are still comparing yourself with the rest of Kenyans. Exactly. Okombo riu ni urikitie guthira na wiathi ni mwanirire riu riu na githi ndugukiona. Yes, ni kuri andu makoragwo by the way they have that arrangement. Kwi muthuri wa guthikiriria egwake no ndari gwake ekukonge gwake. That's an amazing arrangement. No, that's something that we can it's only that. Let me tell you. Hii wivu inakuaga hii wivu katika hii dunia. Taruwa una mundu ta muthoni atake gukorwo atari na muthuri. Yes. Tondu angihikitio kundu kwina mutumio ungi na mutumio cia kamwe ta mwana wake. Nditigu. Yes. Makoranire hamwe na ciana ciake. Tondu mundu ramwe nake ela ciana cia rika yake. Nero gwara no riu ri oiru riu ala ire thina taruwe hinya waku wothe ukurira he nyina wa Ngai na twana tuu twake nginya huruke na agakira akarira muno akiga muthuri wake ni ahuruka the same na nyina mburu ego nderutanĩirie werutanĩrie piu no aikare okimea kwi chuma ithegethaga ire ingi kwi muthuri taru ungeima haha athie kungi ndangithie gwake na it works, that arrangement works. Yes, no ndungiko ninge utuike ati ninge horoi na wina arrangement we mundu akuragia mundu ungi wira wiha ndungihota ukuragwo tu ndora ire kinyanĩria ati ni uri na arrangement ati mundu wa gwikoragwo ati etereire rucini ati ni akoragwo na indo cia wira etereire mundu wa kumwita witagwo foreman kana aria angi maheanaga wira. Utire kindu ta kiu ucoka tu na arrangement utire kindu ta kiu. It is impossible. Yes, it is impossible. Very impossible. No nginya ukorwo wina cash. No, I know. I have some of my friends from Thursday they go home to another home. They have another home. Yes, that's where they spend all the way to Sunday, and then they come back on Monday, and then they continue with where they left. Yeah. So then a weekend ninakigia na kiria na hapa hard no kaigua ni macejanagia riu ati akorwo ni mweri uyu okorwo ka weekend uyu ngiru nani agoka weekend. Yes, no akimenya na kono we ndungikira go spend no weekend kwa mutumia uria twitaga nyakiambi ukwenda guthi kwa nyakiambi ukwenda guthi nyakiambi tondu ucio ni muguthie mugithi nake tondu ni weekend siri bata ku westi nyimbo cia gatutura ndo nyakiambi mutirege ora ndo ore gaga akawa ni guthi wethie ni ndio haha ni ukungora. Yes, so haha kajikara tu haha na ciana. Yes, and ni maigua katai dimenyaga no ne jwe the problem now with kiria kigiragia kana kiria gitumaga muno no ngiuria tumia
kire gitumaga mutumia akwinyitere na akwigwatire nenda ukorwo wi wake hatari mutumia ungi tiwe we kwiyenda we mwene ni ciana ciake nigetha ageria kurora mwitungumanirie uria uretungumania ona to mwitungumanirie there might be a lot of confusion na ni confusion ni ciana korwo ku onorore micire mingi wanaigua ati kwana korwo na atumia ingi ni yagire na kindu gitagwo confusion yeah, especially mothers children anyita na ciana kuhunjagirio ruthiomi na cio kuona gataringi ta ciendetwo kaitendetwo toria iria ciekitete ciendetwo so gukagia na kindu gitagwo withindo na utiri mutumia ungenda ciana ciake ifirwo ugu gutire ona ungegeria ku balance no nginya harigia umwe urigua ciana ciake ta hihi ta iratiganirio especially uria wa mbere ona umaigua ona ke kuigua ta iratiganirio ningi ri ndungigera ningi mundu muragana na andu kana na mundu ungi na andu makiri ku nginya caina wikuo ukariga kwa atiriri athiururuka Kenya na to thino yothe ona murume gu agire gwiyethera wake niki ona aru sababu makiri okuo ndathiethe kuu na kuria kungi mundu ethe tondu andu mari okuo no ni achokoga kiuga riu naguo kwa gituika uguo good men are becoming scarce day by day na nikio kuona ati kurio na atumia angi by the way mena mitwe mega fiu by the way na nirakuhura gukuria wi hanati waku arenda guka ti okay arenda oyo thie okay any total good men are becoming rare I discuss and she thinks that you are a good man she thinks that you are a good man especially now that you have a family yes na marora nginya na ciana taru no uhituke we no uhituke lakai meko bado kuhituka ukohituka tu wakinya ni good man no kuhituka to baragia ale na ciana cigara ciaka cianagirwo ni kameme nyingi muthuri ucio ti muru koguo nä tå twakwa tå tikaka kakwa kamagatingirema mother of one ningä må ndå retwo baba nä ciana nyingä ndangä two nä kamwahahå ke no rä må ndå tagathemba må ndå taretwo baba nä må ndå rä wakuga ucio nä mwaki wa botara angä tonya kwerekana kamwä te baba na githä ndekwamba kå nyitwo nä stroke amwe mimi naitwa anko mi naitwa anko no rä u ta rä u twana twaku ona no wende gwä two anko ona kono kwa må ndå å thiä te gä tikana kauga gwä te awa kanjä awa twagwaku nä ndani å kårega gwä te awa wä mwega wa mithi å guo na gå kå geithagia kä nyitä te å guo guoko merwo magacoka na school fees ä yothe macoka na school fees ä yothe gagä tikä rä thä na tä rä thä na å kandä ka ceki check and na ũgakanengera ko Kenya gatwarire nyina nake nyina riu nake akaingira kirathi gia gwita dadi nake riu ndagitonya gwita nĩ gũgwĩta dadi nake mwana agwĩte dadi aca riu mwana agwĩte so rĩrĩa kũraihu rĩ ti mwana agwĩte nĩgetha ũkamakũre kanaga ukamenya ũcio ti waku we nĩ ũthiĩte kũmanyitĩrĩra anyway it's life yes it's life in fact ona nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo nginya na kĩndũ gĩtagwo riwe na freedom nene mũno nĩ mahotaga kũhũra thimũ o mbere nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ kũ mĩciĩ ĩyo akĩrĩ na mũciĩ na nĩ mũciĩ mwĩtĩkĩrĩku calls tarĩu okorwo nĩ ta thaa ici tũkiumĩra akoya thimũ akahũra hello mkoaje tuko poa mmepika nini tumepika ugali ugali na samaki safi acha hebu nikukol kahura kũrĩa kũngĩ akoria mũrugĩte kĩ ndaruga gĩtoero kĩa marigo na waru sawa nĩngũcererwo hanini ando gĩthiĩ kũrĩa gĩtoero kĩa mũtukani wa maru
igucererwo kidogo ana marigũ kigogo kwĩna thamaki na ngima igucererwo hanini igucererwo hanini no tondu mutaratara ugite waguo go spend kuria ri you eat here then you go there to sleep you go there and sleep there koguo riu ni muturire na maica bithia hari o mundu iga iguru riaku ono cio heiu iguru riake nake igua maundu mangi areka igua maundu mangi akamaka karigwo ni atia tariu ithuĩ tukimakaga kuigua ati mundu ati no ararenja ukahauka karigwo angira atia niki agira kija yangiti ya gwake na ndiakire ati ni athia auma gwake agacoka rucio katendete ciana ciake ukariga ukatendete ciana ciake kaya atendete gwake kaya arumagwo kaya ahuragwo uraga niki We're getting it? Yes. No ndu ngikario thi ni andu acio maguikarie thi na makwire the beauty ri ndu witareke ngwire utari waingira ndege ri ndungihota kwaria uhoro wa ndege ona ndungira ndu uhoro wa ndege thi ndukuona o turia tutangihota kwaria uhoro wa State House ni kigikagwo ithi ni ngano tuigua tutire twaingira ku riu na otangikario ni mundu thi nake akwire ugua ngaciathire cia ikurukiria ngaki kwambiriirie guthiaga gukoragwo wagithikiriria gitiguo ukarigagwo ai kuu thiini ugekiraga ai nyingi ugacoka ugeciria utengere kuo ukaima wi muimbu ni kurio ni njuki kana tukaguthika Meme Weekend.